Yesu. Ngai amurathime na muongerere na mutikanage. Person tuguthie kunene. Na mucenene kiu. Muriega. Ina nititawa malahiga. Karibu jendaga. Bwana asifiwe. Nititawa bote wa Njeru. Wow. Lo wajiru wako kana ni wake. Niko ngotigito. Eto isi itapa ndio ni karago. Umuthi njukire na saidi chiki. Okasiku. Umuthi njukire na saidi chiki no mutigathi gugithita. Niguo. Nĩnyendete Paxson muno na nĩ arutaga wĩra mwega. Nĩkĩo tũkire kũmũnyitĩrĩra. Nowe watũma njingĩre Bruce Spring rĩa mbere ndindaingĩra rĩngĩ. Yes. Ũyũ ũkĩrĩ Dynasty. Naniyo. Ũgĩwa. Nĩ God wife. Mwathani agoco. Na niĩ njĩtagwo Shiko. Mũtumia wa tene wa Mbote. Nĩ mũnjũĩ. No nĩ mũkĩoĩ nĩ akĩndeire. No atirĩ na thĩna nake na Njirũ no akora. Maita mũthũka. Kathũkia kau no sawa. Nĩ Paxson nĩ ngwendete mũno. Wendo ũrĩa wakĩrĩa ti ũrĩa ũraciria. Na we will support you. Nĩũrutaga wĩra mwega mũno. Thank you mũno. Ani mũndũ ngitana he chance. Kota ngĩenderia YouTube na YouTube nĩ ĩrarĩ ũtige na wa TikTok. Na ngakena mũno ngona atĩ nĩma nĩanjiguire no mũthĩ harĩa Paxson akinyĩte no igatĩ nĩ ndamũmotivate gwĩkĩra YouTube. Tondũ ndamũraga no atinda na TikTok nĩ arakũrĩha andũ gwĩkĩra YouTube. Agacoka akanjĩra nĩ njĩraga mũno nĩ akenagio mũno no wangeci haha. Tatinegana na ya mutigana thutha nĩ anjĩraga atĩ ũcio no atũmire tondũ andathie ngũmwĩrĩria ũrĩa akĩnjĩra Paxson. To kinya ũingĩre gũkũ kwa media atĩ nĩgetha ũrute wĩra. Ruta wĩra na ũingĩre mĩtambo-inĩ na nĩ ũgwĩka atĩa? Na haha nĩma nĩ tuona wakĩciwa Kariuki haha. Congrats wa kũmũsupport. Koguo niĩ ngoragwo kũrĩa Central Cinema. Ũngĩenda mũno nyone kũu na tumanĩte na Paxson nĩ ũndũ wa mĩthako ya Central Cinema. Thank you so much. Asante. Ndĩramenya inyuothe nĩ mwamotivatire mũndũ ũgwĩtwo Paxson. No nginya hau twakinya motivation icio nĩ mũcitue message. Mũndũ wothe amwandĩkĩre message ũndũ nginya Mbote na nĩ ndamuona haha onake nĩ njũĩ oka no akuga nĩ akire atĩa. Rĩu andũ motivation tũkinyie hau nĩguo nĩ ũndũ wa time o rĩtwa tu. No tũkinyĩte kũ rĩu. Mwathani agocwo. Niĩ njĩtagwo DTV kuma kwa Kikuyu Star TV. Nĩ njũĩ nĩ mũnyonete nĩ ndikuga tũthiĩte kũraihu no tũthiĩte kũraihu nake. Thank you. Nĩ ũkuo. Mwathani akumio. Niĩ njĩtagwo Wambui kuma kũrĩa gwa gĩikaro na Wambui. Gĩikaro nake. Muriega. Andĩtagwo Karanja wa Gatũa kuma gwa Chuma Moto Media na Kũrutanagia wĩra na Paxson na nĩ mũndũ ona nĩ ũndũ motivator mũno na mũndũ ũngĩkauria ũguo. Rĩmwe nĩ ũiguaga nĩ ahũrĩra thimũ ũtukũ thaa thita akanjĩra ũmenye nĩ tũrauma 5 na hĩndĩ ĩyo nginya gũtirĩ ũndũ tũbangĩtwo na hĩndĩ anjĩrĩte tũgũthiĩ Uganda gwetha tengetenge kũrĩa akanjĩra nĩ ũrĩa atekwandĩka mohoro ma hi na hi Uganda. Thank you mũno na gũthiĩ na mbere na gũtũnyitĩrĩra. Asante Chuma Moto. Congratulations Paxson na nimeweka ya mradi. Asante Mobis. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Anne Gacaũ official. Paxson tumĩte kũraihu Ngai amũrathime. Mũgũthiĩ kũraya biũ. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a wa Gĩkũyũ Flavour Media. Congratulations na nĩ ũgũthiĩ haraya. Nyarari ciothe cia Mũrang'a ici. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Mathai Grace kana Kecia Mũgũre wa Gũmba. The only audio shows who is rapping because I love the youth here. And Mr. Sege okira gwakwa na gũkũ agĩkora ngĩrĩma managu akĩnjĩra nĩ kwenda kũ interview na akĩni interview interviewĩka na nĩ niĩ ũyũ mũthĩ. Raiga ndingĩte. Thank you very different. Mũrĩega inyuothe. Ngĩina na gwĩka content. Niĩ mũracoka.
Ngeina na ngika content creator nditaga Senior Sultan kuone kwa YouTube ndikahutie twani baba nĩ arekwa nywe nĩ arĩkĩtie kũrera Kĩmani twaranywa na ndarĩ aretwo ndandie Kĩmani twaranywa na ndarĩ aretwo ndandie ĩna thank you afanye nĩ akĩrekwa nywe Choto tikamũrio na komuno kathora mama wake nywa mũrĩ ndakari nani ndagwo jimu wa mũigai kũrĩa YouTube sawa nĩ jimu wa mũigai Saseni kwaro wanyu zetagwo Njane YouTube Njane TV ni new so mwende huko msubscribe tunapenda Paxson sana au jaolewa au unapenda Paxson Yesu nene wa kuroka Nyawira Gishemi kuma kuria kwa Chemi Media unapenda Paxson sana Mulega inyothe Mwathani agocwo njĩtagwo mami wa Wangari kũrĩa TikTok njĩtagwo mami wa Wangari na no niĩ mũtumia ũrĩa mũthuri wake aikaraga gũkũ Nairobi na nĩ ndaikara gĩcagi na nĩ ndĩmacapotagi makarĩha nyũmba Ikora mwana Nairobi na ciũmbe igĩrĩ komba aigua mũtumia aikaraga gũkũ na mũthuri eko no nĩ amateithagia kũrĩha nyũmba sawa Praise God again. I'm Trudy Kitui. Paxson is my friend. Kabisa. Tuenda Kitui. Isie. Murega tushia koma. Murega. Habari kama kwa mso kwa gari. Paxson inagusia. Eh. Esa pinyu. Mwambie utika romantic ati Paxson I love you so much. Carlo. Carlo tugucokia. Pale YouTube the Chemi Media. You love Paxson? Thank you for your love. Bwana asifiwe. Naitwa Joseph Majoka wa Swift Media. Swift Media. Tumuhurire ruhiru wego nake. Habari zenu? Naitwa Grace Ken Facebook, TikTok Grace Ken. Ukipita pale gari usikie ndoma kamera. Kwa shipoto ni mimi. Paxson nakupenda sana. Imetosha hiyo. Mapenzi. Nina njeta kuhunyuka kuma kuhunyuka TV. Mwathani agocwo njĩtagwo Haslin Queen na nyumire all the way from Murang'a to support Paxson. Congratulations. You love it? You love it? Oh, I love him so much. That's oh. Oh, I love him. Yes, Murega. Nina nitagwo Waweru wa Ngandi kuma kũrĩa gũkwa Jeremiah TV official. Muthi hau ũguo na mũtuge akũ subscribe. Murega. Amari tũtagwo Macharia actaga na gĩkundi gĩtagwo Youngsters Actors. Na Karagu na Paxson ndio mwendete. Kijamii. Haya Murega. Njĩtagwo Charity Warũnũ CWC TV na Karagu anake akwa aruti akwa wĩra nĩ maragũkanirie marakwĩra CWA nĩ ya Catholic koguo TV itũ ĩtagwo CWC TV. Tena irusho mũjerema. Murega. Njĩtagwo Dennis Waweru na merakagia na Pastor Hannah TV, YouTube, TikTok. Pastor Hannah. Niĩ nani njĩtagwo Jipolem kuma kwa Gĩkeno TV na mũthenya wa ũmũthĩ njũkĩte na kobia igĩrĩ ya United na Gĩkeno. Okay, Paxson ni mũrata wakwa. Okay. Sawa. Tucio wanyu nĩ ũrageria kũthima mũndũ. Njĩtagwo VNP Gikulius kuma kwa VNP. Habari zenyu? Mimi naitwa Ken Godson, producer, actor, writer pale Inoro TV, Maisha Magic, KTN na YouTube, TikTok, Facebook, Ken Godson tu hivyo tu. Mwathani agocwo
amarĩtwo njĩtagwo Mose na nĩmerekagia na TV ĩrĩa ta Boss Biz TV. Na andũ acio othe no kũge. God is good all the time. Niĩ njĩtagwo Overcomer, ndĩ mũhonoku. Niĩ ndĩ mũini. Unaweza ni search Overcomer Dan, TikTok, YouTube na Facebook. Thank you. Amen. Kurega. Na niĩ njĩtagwo Mĩro kana Waceke. Nĩ gũthaka tũthakaga na twathaka na Kamene. Thaka review. Mũrĩega rĩngĩ. Niĩ na niĩ njĩtagwo Peter. YouTube, TikTok, you see blessed hand. Mwanake ũyũ wĩtagwo Kamene twathakaga nake mĩthako ya ngerekano. No angĩmwĩra ũmũthĩ niĩ nĩ ndarĩ wa mbere kũmwĩra hĩndĩ twathakire mũthako mũna angĩcokera ciugo ciakwa no ũgĩora ndamũrire. Nĩ kaũndũ agerie gũtangatha ndangĩririkana no ndamũrire thĩinĩ wake ndaramenya nĩkĩ enakĩo. Korwo no amenye nĩkĩ enakĩo no athiĩ haraya na kuma hĩndĩ ĩyo ndĩ mũkenu gũkorwo ndĩ haha ũmũthĩ tondũ nĩageretie mũno na akawakana nĩ kĩonereria atĩ ũngĩkĩra kĩo hatirĩ handũ Ngai atangĩgũtwara. Thengi mũno. Asante. Mũrega na nĩ njĩtagwo Jennifer Waithĩra na kũra mũtambo-inĩ njĩtaga Wacu. Patron tumarĩtie kũraihu tondũ nĩ tũtambire gũthaka hamwe nake twĩna gĩcigo tũkũra mĩtambo-inĩ nginya TV-inĩ twĩkuo no niĩ ndĩtaga TikTok Jane Maina, Jennifer Waithĩra, Facebook Wacu Production. Beti yakwa. Nĩ ũrĩa ũkire gwa Kamene. Andũ acio mũrĩega. Habari yenu? Wewe Nairobi ni kuigurukia. Wewe igurukie tu. Kaida akikwagĩra njĩra. Kwa majina ninaitwa natoka Narok. Naitwa Kabugi wa Suswa. Pale TikTok, Facebook, kila mahali fuata mimi. Na Ngai wa moyo mũrathime. Amen. Tago Kabugi wa Suswa. Mũrĩega. Njĩtagwo Mũtonywa Maina DJ Sonia Memanituma hapa Parks tũrutaga nake wĩra niĩ huwa ananipush arĩa maugire nĩ ndorire ndiũrĩte no gũpush tũrapush Ngai wa moyo mũrathime na igũrũ rĩa thani. No kũgeria. Ehe. Na mũtira mahũrĩra karuhi kega. Wĩ thayũ. Mũrĩega. Niĩ nĩ